Ngatho cia mwanya ni undu wa guthina mbere guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete ya Inooro Rũcinĩ. Karibu sana harĩa hothe ũrĩ njĩra ĩrĩa yothe ũratwamũkĩra nayo. Ũmũthĩ ndĩrenda tuoe karamu tũthome. Ũmũthĩ nĩ gũthoma tũrathoma na tũgũthoma maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa watho na kĩgĩna, makĩria nginya makaunti-inĩ na nginya ũrĩa mbeca taru mũndũ agenda kũruta wĩra na thirikari cia kaunti mũndũ ekaga atĩa. Mau nĩ maũndũ maingĩ mũno makoretwo makĩũrio haha. Koguo mũthĩ kĩrĩa tũreka nĩ karamu tũroya tũthome. Wanakorwo na kambuni, wanakorwo na maũndũ, wanakorwo na itũra rĩa nyĩrĩ rĩkoragwo rĩkĩenda kaũndũ gekwo itũra-inĩ, no mũtirĩ mũndũ ambagĩrĩria ha. Wanakorwo kĩũria mbeca ciarehwo kũrĩa kaunti ithiaga igeka atĩa na maũndũ ta macio mothe. Ũmũthĩ nĩ gĩthomo twĩna kĩo na thĩinĩ wa studio twĩna Professor Kĩarie Mwaura, nowe minister wa kĩgĩna kana CCM wa kĩgĩna kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. No mũno tũrarongoreria ũrĩa mũhũthĩrĩre wa mbeca ũkoragwo ũgĩkwo kũrĩa kaunti-inĩ. Gĩgĩthomo mũthĩ nĩ gũthoma tũrathoma. Namba yakwa ya SMS gũthĩinĩ wa studio nĩ 22488 na nyambe nyite mũgeni wakwa. Ũgeni to nĩ rita rĩake rĩa mbere. Waziri kũhana atĩa? Karibu sana. Nĩ invitation yaku. Yes. Na we professor no nyende tondũ nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũka haha rĩ, no nyende ũtarĩrie mwĩroreria atĩrĩrĩ ũthomeire kĩ mũno? Nĩ wega mũno bwana Gĩthĩnji. Yes. Mathomo makwa ndathomeire watho. No watho ndathoma rĩ, ndathomire watho wa commercial law, financial law na corporate law. So ndathomire watho wa maũndũ ma mbeca na nĩkĩo ndekorire thutha wa mĩaka mĩingĩ ya kũruta wĩra wa watho na gũthomithia university ya Nairobi. Ndathomithirie ngĩtuĩka nginya dean wa school of law, na thutha ũcio nĩ ndarutaga wĩra mũingĩ mũno nginya wa consultancy wa maũndũ ma governance audit. Na rĩu ũgĩka governance audit rĩ, wĩkaga audit cia structures cia company, na apart from the structures rĩ, no wĩkaga audit cia policies cia finance na kila kitu. Kĩrĩ gĩthomo kĩega mũno na mũndũ aiguĩte maũndũ ta macio na aiguĩte wĩna mũndũ wa gĩkĩro gĩa gĩthomo gĩaku nĩ aiguaga wega mũno, tondũ Akenya kĩndũ kĩrĩa matũrĩte manegenete nĩ ũhoro wa ũrĩa ũiguaga atĩ bũrũri wa Kenya gũtuĩka wĩna wĩitangi wa mbeca national na county. Nĩguo kũu nĩ tũrageria nĩ ũndũ wa knowledge yothe mũndũ agĩire hĩndĩ ĩyo kũrĩa kuothe mũndũ arutĩte wĩra rĩ, nĩ tũrahota kũruta wĩra ũcio kũrora kũrĩa tũngĩhinga mianya ĩrĩa ĩngĩtũma mbeca ciũre nĩgetha mbeca citikore cingĩhe na tũcige wega, tũcihũthĩre wega, citeithie Wanjikũ. One of the important kĩrĩa ya gatiba karĩa gatwĩna ko gatiba ĩrĩa tũrahũthĩra ta bũrũri wa Kenya nĩ ũhoro wa devolution. Na twĩna mĩaka 14 ya devolution. Kũringana na ũrĩa we ũrorete wĩta mũthomi na mũndũ rĩu ũraruta wĩra kaunti-inĩ, devolution nĩ ĩteithĩtie? Ĩteithĩtie mũno. Nĩ aruta wĩra wega mũno tondũ nĩ tuonete maũndũ maingĩ mũno magarũrũkĩte. Tene devolution itanoka nĩ tuonaga andũ arĩa me county mangĩendire gwĩkĩrwo kaũndũ, mangĩendirwo nginya gũthondekerwo kabarabara, gũthondekerwo thibitarĩ, andũ mathiaga to the national government, makarobi minister, makarobi MP, na MP no nginya athiĩ kũrĩa national government gũtindĩka maũndũ macio mothe. No rĩu rũgendo rũrũ nĩ rwanyihirio, andũ acio othe matibataraga rĩu gũthiĩ to the national government, mabataraga gũka gwĩ county na county nĩ ikuhĩrĩirie andũ. So objective ya devolution yari ku make sure at services cia thirikari ni accessible kuri andu na cia kuhiriria andu, koguo andu ni mahotaga guteithika raithi muno. Na ni turona maundu maingi muno macenjetie tondu ungirora taru miaka iria tukoretwo ku thirikari ni miaka eno iri tu ya thirikari no njeru, hakwi primary school ciothe ari childhood development education centers cia ECD hakwi ciothe ni renovetwo thiini wa Murang'a county yothe. No tene waiguaga ona thutha wa miaka 10 kana miaka 20 no iguiraga thukuru kamwe kana twĩrĩ tũrĩ novetete. Hena andũ makoretwo makĩregana makiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ mwareheirwo mawĩra county no mbeca ciokire resources. Ũndũ ũcio nĩ ũhoro wa makana hihi? Tuge nĩ ciũkaga no nĩ iceragĩrwo. Kĩrĩa kĩarũkĩtĩtwo budget-inĩ tũrũ akwa twaheo bilioni 10 mwaka ũgĩthira nĩ ciũkaga ciothe. No kĩrĩa gwĩkaga nĩ atĩ citanoka no cicererwo. Nĩ ũkoraga rĩmwe kwĩna kũndũ tũcereirwo, hena mĩeri 3 ĩtarĩhĩtwo, na rĩu na ciacererwo rĩ maũndũ makarituha kidogo tondũ andũ arĩa marutĩte wĩra ta contractors ũkona mbia ciao nĩ iracererwo kidogo, nĩ mareterera mĩeri 3, nĩ mareterera mĩeri 4, no ti mahĩtia ma county nĩ gũkorwo iria cirauma kũrĩa national treasury citiroka kahinda karĩa ciagĩrĩire. Na tũria kĩũria na kĩo kĩu na kũrĩa magatwĩra atĩrĩrĩ nao maraikia mbeca kũringana na ũrĩa KRA ĩrarogota mbeca. So KRA ĩngĩkorwo ndĩroya mbeca quickly enough noguo megũkorwo matarĩ na njiganu cia gũtũmĩra county, koguo hakagĩa na delay kidogo, no eventually nĩ matũmaga. Waziri, nĩ hĩndĩ thirikari nene tũmĩte national government ĩreka budget process yao, inyuĩ nĩ mwanjĩtie gwĩka budget cianyu cia county na mũtaratara ũcio nĩ ũrĩa ũtiganu na ũrĩa ũkoragwo wa national government? Process hiyo yothe ya budget, gũthondeka budget ĩregulatetwo nĩ watho na nĩ watho ũmwe. Ugakora oguo rona national government magĩka
maundu macio mothe nitwikite at the county level. Ako ni budget nituthondekete draft ya budget yo estimate tukatuma kuri county assembly tugeka public participation tukauga ici nicio mbeca iria turenda kuhuthira na giki na tukoria wananchi mugienda mbeca ici cihuthike atia. Wananchi magate maoni mao matoe maoni mao tukamatik maoni macio kundu kumwe tugacenjia na tuka implement kulingana uria mwananchi arenda. Tondu taru aikorwo ni nyamu ino itagwo kure Murang'a County nitukorwo na project itagwo ya community project ni ino yakaga mabarabara igaka mathukuru igaka ke so ward nitukoragwo na public participation andu makauga tweta na mucemanio magoka makauga ni bare no mangiende thondekwo ni thukuru no mangiende thondekwo ni thibitari ra mangiende thondekwo riu maundu macio mothe tugathikiriria riu tugathondeka plan itu ri ako health tumehete 3 billion ri ako tumehete 1 billion ri tukigaya mbeca icio ri tukota kumenya atiriri to mbeca turagaya ni turamenya ni bare riku igathondekwo ni thibitari ra igathondekwo ni thukuru riku igathondekwo na tutikihota gwika uguo tutahetwo mawoni ni mwananchi koguo taru mwananchi taru mwananchi wa taru kwanyu niko witu ni Kagondo-ini taru mundu wa Kagondo-ini angenda guthondekerwo gataraca keu hao ri ajagia ha riu hari angiambia ri mundu ambagiriria riu process ino ya budget tugithondeka budget aka make sure tweta na mucemanio tukawandika nginya gatheti-ini tukautangatha kameme-ini tugekira nginya website-ini itu nigetha mundu wothe akamenya tweta na mucemanio ri ni wega mundu aikorwo ena ka project ya ku influence agoka na kauga thini wa sector ya community development ri no ende barabara ino ithondekwo no ende thibitari ino ithondekwo no ende thukuru ino ithondekwo maoni macio twamanyita ri riu tugathondeka program itu ri mbia icio cikigayo tuka make sure ka project kau ni kaingiraho na maruta kawira very closely na member of the county assembly MCA tondu MCA ni woteithagiriria muno kunyita itura riake akarehe andu hamwe magoka mucemanio wa budget public participation na makagweta uria marenda riu ona taru maiguithania marenda gwakirwo gataraca haiko he mundu ngikwenda guthondekerwo kindu priority ni gethe decide tigataraca tugwakira thukuru kana tugwaka kina yukage hatia rimwe ni turoraga nginya taru haiko hena competing interest icio ri ni turoraga muno uhoro wa haria hena andu aingi muno ako ni project imwe ri ukeyuria atiriri iconic area gatare na andu aingi muno ri na project iyo iraria milioni 100 ri na hena project ingi ya milioni 100 ri igucavu andu aingi makiria ri rimwe tukathii na priority ya kuhe kuria kwina andu aingi tondu niguo andu aingi meguteithika jiguaga ati thini wa kigena kana mbeca iria mutumagirwo county the first charge ni kuriha mathire niguo koragwo niguo ni kuriha mathire icio ni watho no nginya turiha mathire maria makiumurĩtĩte na what procedure taru mathire ma trust regime wekaga atia taru uria gwekire ri twaingira thirikari-ini ri ni twakorire kwina mathire maingi muno twakorire mathire mothe maria matigitwo ni thirikari iyo enge mari 2.7 billion out of that 2.7 billion ni twafomire committee itagwo pending bills committee ya go scrutinize pending bills icio ciothe marore kana ni njega committee wona ya citire ni matwirire marora pending bills ciothe iria cikiraimitwo magitandwo the micemanio nginya andu aria maclaimite mbeca marehete invoices ni metirwo mucemanio na mundu akirehe document ciake ciothe committee iyo yarikia wira wayo ri ikiuga mbeca iria twagirwo ni kuriha ni milioni 600 na issue igire sita approval ri ni wakoraga ringi kwina ka document hatari andu acio makerwo document iria missing ri marehe riu icio 600 ri so far ni turihite makiria ma nuthu no kona ni iteithĩtie muno tondu ni tura hope mwaka uyu githira kana December gikinya mathire macio mothe ma milioni 600 ni tugukorwo twarikia hekiuria ndireyuria it's 14 years kumaria twagiria devolution tugetete kunina thina wa pending bills for once and for all tukaragwa ati governor akirikia tamu ciake igire kana emwe kuringana andu agwakira mekumuhe tutigekora ati ni tura pass over pending bills na niguo tureka kuria Murang'a tondu tariu last year mundu wothe wa supply the kindu county tukirikia mwaka wa last year gutiri mundu tare muri mbeca ciake ciothe na kindu kiria twekire nigetha tuhote ku achieve uguo ri ni undu umwe tu budget ile turathondeka ri tukauga
gutire kindu tuko procure tukiprocure kindu nitararia atiriri hena mbeca tungihota kuriha indo icio aiko tutingihota kuriha ri tukauga atiriri tutigwikira nginya procurement tender gatheti-ini tutigwetia andu wira turugamie wira aiko hatiri na mbeca no mbeca iria ciothe cieho tweka tender tuka make sure tender yo mbeca icio ciothe ni kurihika na taruni tukoragwo na mecamanio very regularly na chief officers a department ciothe o mundu agatwira atigetie bia cigana vote ni yake so mbeca iria atigetie ri nicio cikudetermine tender iria tugwikia ri tugwitia indo cigana wona tweka uguo ri mbeca iria ciothe twina cio cikahota kuriha mathiri ko tukinina mwaka ri gutire gathiri na kamwe twinako he kindu kingi gicokete kurio gwi county imwe icokete nginya gucokia mbeca yani mukaheo mbeca ni thirikari national government no mukaga gukorwo mwaciuthira uria kwagiri what are the challenges niki gikorwo gi thina hau hakoragwo na thina wa ni wetagwo low absorption ya budget ringi ni ugakora mbeca mwena cio no ringi planning ya procurement system mutinahota kuplan wega ati ni mwekora taru aiko mwina mbeca taru ni hindi turaigira June na mwaka urete guthira aiko mutiikitie mutia floated tender mura floated tender tha ici June ikiambiriria na tender wethiaga nduku 21 mugacoka mukambia ku evaluate na kila kitu ugukora mwaka no wathira mutaheanite nginya wira ucio na rimu mwaka ungithira githemba kiu ri ugukora mbeca icio ciothe mutinahuthira so uria twikaga nigetha tu avoid uguo ni kwambiriria planning itu tene process hiyo ya tender process tukambiriria tene muno o mwaka we mweru haria August September October tuka make sure most of our procurement iria nyingi tender ni twasieka ni twasi advertise na andu ma apply ni tweka evaluation nigetha mwaka uyu kaguthira June ile kaguthira gutire tendering tureka riu mugia planning iyo ri ni mugikora bia ni mwana muno kuhuthira mbeca he kire yurio ni na ndiona andu makindumira ni thengi muno ni warandumira kiuria na byte SMS ni 22488 ko thini wa studio andu mareuria atiriri waziri kwi mawatho maingi muno ma thirikari ikirite ya kuhinyiriria inyue makiria minister wa finance na tender evaluation committees odo mbeca itekura but why do you also find that kuri ono kundu county imwe mbeca irario riu ringi ni guthiaga ugakora tuge taru ithu twaingira Murang'a ni twamikire sure ati mundu wothe uratenda tukiuga tender ciothe cirikagwo open tulikoragwo na open tenders gutirikoragwo no horo wa pre-qualification toro pre-qualification ile andu matuka pre-qualified ile ukoraga ni uracagura andu eri atatu between 2 and 3 people ugacagura no kuheo na nikiwonaga rimwe ona auditor general ni oragia ciuria nyingi muno tondu wacagura andu eri atatu ri auditor general ekuria atiriri wahuthira criteria iriko kuhe mundu uyu no ona waika open tender mundu wothe akaheo chance ya gutenda na riu ukona mundu wothe aheo chance ya gutenda the lowest bidder kaigi aiko document ciake ciothe ni njega ucio ni uheagwo wira so riu gakora system ino yatuka very clean na very transparent ukona gutiri kundu mbeca cirorira so it's a structure at mathorika within the counties nicio citumaga ni mwakirite opportunities ya pesa kura kana kwaga kura giki ni opinion this is an opinion question wajira wikite commercial law financial law na corporate law icio ciothe cirario horo wa muikarire wa uria nginya company iranagwo kana thirikari kiranagwo akenya ni githomo tene kio gia kuigana gia kumenya uria maundu mekagwo ma county kana ni thirikari ihithaga maundu macio nigetha andu matikamenya nigetha mote kuria ciuria aca gwicia ni makoro maundu macio ni makoro me open muno taru ni akoraga nginya every county where ranking twikagwo ni NGO itagwo budget partnership initiative ugakora every county ni muraranko nire kuna be mwe namba igire namba ithatu na transparency information ile ginya mwekirete website ine riu no jugia atiriri most of the information is cia maundu macio mothe taru akone tendering ri akorwo ni budget ciothe ri akone plan ile ciothe tuna cia the next 5 years ri ciothe ugicirora ugucikora website ine ya Murang'a so ni open kabisa gutiri kindu kihithe haya ni budget ciothe cia website ine waziri ni kuri andu meriragiria riri kuruta wira na thirikari ya county
kana national government mundu akenda kuruta wira na thirikari ta yakwa ni Murang'a ri ni araigwe na kambuni gake kana ena kambuni yake kana ena undu angenda kuruta, how do you begin and where do you begin? Wekaga atia? Riu undu mwega wa gwika ni kurora mundu aikare akiroraga ngatheti-ini turutiaga ku advertise o turia gugite twikiraga advertisement ngatheti-ini ria twina tenda na tuciothe tugaciikira website-ini so mundu renda ku apply wira ri fata ni kurora opportunity icio akarora haria wira uria arenda gwika rimwe kwi mawira ma thibitari kwi mawira ma farafara kwi mawira ma mai kwi mawira ma dam akarora haria ara fit aka apply na aki apply wira ucio ri a make sure document icio thena cio akone kambuni ni registered kambuni ni hete taxes in a tax clearance certificate NCR 12 ile haya na kulia kwa business registration unit kulia kwa registrar wa companies na document hizo zote nisiko kwa city state o hindi hizo tuweka tenda ni tuandika document ile sio the sira fatarania aikoro taruni tuweka tenda linya nigetha tuhe andu aya nini na atumia na andu na disability he program wetago access to government procurement opportunities AGPO ni tukoraga kwina tenda nyingi muno tu advertise na tenda icio ciothe tukauga atiriri isi twa reserve for AGPO people, for women, youth, people with disabilities tukauga gutiri mundu ungi apply nigetha maheo chance ginya andu aya nini mundu tari weka tenda aheo chance ya gutenda na kuona kawira through that. So riu kira rafatara ri ni ku make sure akone AGPO certificate iyo enayo na document ici ciothe registration certificate ya company, tax clearance certificate na maundu macio mangi mothe makoragwo metetio. So wona apply ri na ni open tendering ri ikoragwo competitive na ukoraga hena ginya system ya thirikari national ati document icio na atoma gwitu ni mafataragwo no ginya situme online sigathi system ine ya thirikari ru system ine ya thirikari no gakora ati toithi turona ginya national government ni marona procurement authority ni marona na haiko hena kaundu gatari kega ni mekuria ciuria. So ni wega go take advantage yo horo cio nigetha mundu angigwa ena opportunity ya ena hinya wa kuruta wira ucio no apply na hena issue ingi itumaga andu aingi muno marege ku apply ringi mundu akaigwa ndena mbeca cia kuruta wira ucio ringi ni barabara irako kana ndaraca irako kana thibitari irako mundu akarigwa atiriri wona da apply wona da heo tende no ri kuruta mbeca ko ringi capital milioni 2 ndiri one akarigwa kuruta ko na riu kuringana na uria turaruta wira ri ni gukoragwo na mafengi maingi muno turaruta wira namo na mafengi macio ri ni twaritie nao na magetikira magatwira no maheane LPO financing twaheana LPO hari mundu uyu ri ndira ku purchase order ri no kumintroduce kuri fegi ira turutaga wira nacio na heo roni ru na hote kuriha na riu ekuheo ni undu wa hinya wa guarantee ira turamuhe ati ni mukari hadigoka gutahu ni nyume committee mukari akani ni ngatigo na thiri ni twa committee atiriri tumuhete wira uyu na aruta wira wega ri aheo certificate ri no nginya tuthigia kuriha no nginya tukamuriha ni undu wa strength iyo ri fegi na weka ugatirira aikoni twaheo guarantee ni county atematikaraga kuriha mundu ni tukumuhero ni ro ndenda waziri rata batukiria turathi na bena kuthoma githomo kigi uhoro wigie kigina twina professor Kiarie Mwaura ni waziri wa maundu megi uhoro wa kigina kule county ya Murang'a na kira ndireka ni no gwetera ruciuririro kundomira namba itu SMS yoko thindi wa studio ni 2248 no hada YouTube andika niguo na kiuria gya kunigetha nguririe reke twambe tukirie turacokereria thutha kahinda gatari kuraya Okwe family ya kururu wa mwanya ni wega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithuĩ ndakwira thĩinĩ wa studio twina Professor Kiarie Mwaura ni murutani na no waziri wa maundu megi uhoro wa kigina kuria county-ini ya Murang'a na turaria maundu maingi muno megi uhoro wa guthoma nginya uria county irutaga wira ririkana national government ni rirathondeka budget yao ona kuria county ni rirathondekwo budget niguo gutikorwo no tiganu munene wa uria thirikari ni reka na uria thirikari ni reka waziri he kiuria kirorio ha kigi uhoro wa kĩndũ kĩretwo own source revenue hĩndĩ mwathondeka mbeca cianyu rĩ icio nĩ mwathagĩrwo kana mwathagĩrwo iria ciarehwo kuma rũgongo nĩ wega nĩ kĩũria kĩega mũno own source revenue rĩ no njuge nĩ gũkoragwo na source ta inya cia mbeca iria tuonaga
Correct. Na own source revenue nemwe. It's one of the sources of money to hayago. Ewe gini equitable share, ile gayago ni national government. Ewe gini conditional grants, conditional allocation. Se hayago ni legini World Bank na mara support program, kana kuna UN na support program. Na runi ukara wana donations. The own source revenue ni ilia toro taka kuwaya through licenses, through parking, through cess. Issue wana twa correct. Sitokorona restriction. Nitohodagera. No to tietekireti yokohodera at source. Wana tia sio yore. Tana sio yako na M-Pesa re. Modo iki adhimu inere. Tole silale hona adhimu inere. Pa pay bill. Ndego ma pay bill. Sidiaga account ine ya fegi. Sidiaga account ine ya fegi re. Every Friday, sigato mo Central Bank. Every Friday sigato mo Central Bank. Sigato mo Central Bank re. Riu no ginya na ithiru twambia gwetia. Nigato tuhate gucihothera. Wewe waziri wa finance no cietagia. No gwetia. Ni cietagia ya. Na riu gwetia na riri. Getia re no ginya ngere kuri control our budget. Tondu watho ugite gutire mbeca cingihutherwo citagerete moko-ini ma control budget. Nigetha control budget yamenya atiriri urenda kuhuthira mbeca ici atia. Mbeca ici urenda kuhuthira ri ni wekirite budget-ini. Ukauga ni wenda gwaka barabara eno. I code wekirite control budget irage approve spending hiyo. So rucia nyitwo ciikio cio the central bank ri tukambiriria process ru ya gwetia kidogo kuringana uria turenda kuhuthira. No he watho ungi urokire wa mathibitari. Urathondekwo ni national government, urauga process yo ya gwetia mbeca ri cia control ginya iria muoya ri tagwa koni charges cia thibitari ri process ino ya guthie ginya kuri control budget nigetha munyitare ni process ndaihu muno na ni ukoraga ringi ambulance ya thibitari ndiri na maguta bao ya thibitari ya thieta kuria andu maraoperatorwo bao ndiraruta wira kana ni ya hea riu ngira andu acio mambie guthie process iyo nigetha mone mbeca cia kugura bao kana mbia cia gwikira ngari maguta arwaru ni megukua. Riu thirikari irauga icio thibitari maroya ni metikiritio kuhuthira at source auria maracioya so long as nimegutwika accountable mauge mbeca ici twahuthirire ate. But apart from that ici ingĩ ciothe no nginya tutume Central Bank. Itarugo kuragia maundu ma disaster ukora nginya ni kwagia muyuro kwagia matuika tanu na kuria mathioya hindi kuria na matuika iyo ru no nginya ninge wandike marua mathi magakinyira ru matuika korwo makwe na mathi kongo magioka guthikurio. Iyo nayo hena watho twathondekire na njokerie the county assembly ya Murang'a ngatho muno ni undu wa kuhitukia watho twahitukire hena watho twitaga emergency fund regulation. Twathondeka fund ya emergency ri tugetikirio ni watho kuhingura account in a local bank. Twahingura account mbeca ici riu twitagia ciothe hamwe kuma Central Bank akwa ni milioni 20 cikaingira account ini yo twakwa twina access nacio ati kungiuma emergency ni tukota gutengera bengi na tuteithiria andu acio. Taru kiru 2-3 weeks ago governor ni agire na event nene muno kuri Ihura Stadium kuria aheanire uteithio ginya foodstuffs andu aria matwikite displaced mici igathukio macani mao magathuka magathii na migunda magathii na floods ni ahotire gukorwo ni turahuthira fund iyo kuona mbeca cia gusupport cia andu acio ma victims of floods na riu ni gukorwo fund iyo bengi ni itu ni tukwota ku access mbeca icio narua muno tutekubatara guthie kuri control budget gwitia mbeca the wrong process. Haya kogwo wajira kogwo mbeca cioka ile cia national government yo kaitikoragwo na vote head sikoragwo cire tote cioka gwikona aca riu ri akoni every year ri tuge twaheo billion 10 nicio muheagwo ni allocation ya Murang'a 10 billion twaheo 10 billion ri ugicigania na kindu mieri 12 ri o mweri the national government ni ikagia 600 million maikia 600 million ri riu kuhuthira mbeca icio muhuthagira kurikana na budget ile muthondekete aikoni maugite uji okuria milioni 200 farafara cikuria milioni 400 dawa cikuria milioni 800 riu mugithie ku request mbeca ici nigetha muhuthire ri na ciaikio ri jokera ciaikio ni national government 600 million ri per month ri citiroka county cirathie kuria Central Bank cirikara county ya county Central Bank cirikara Central Bank ri riu na ithuĩ twetie through the control budget na tugetie nigetha tuneo ri no nginya tuonanie budget itu control budget ena budget itu yothe line items cia budget riu kiuga ugetia ri ni urauga
ndrenda cia barabara milioni 5 ndrenda cia dawa milioni 10 riu wetia control budget no nginya arore record-ini yake tondu budget yaku enayo ya county enayo system-ini yake computer-ini yake kurora budget ira mwathondekete ri ni mwakirite allocation iyo ya barabara iyo na ritwa riu ria barabara iyo aiko yarihwo aka approve aiko ndiariho aka approve na agikorwo ni ararora riri mieri iyo ingi yothe hitukite ri mwanetia mbeca under that vote aiko mwanetia na mbeca ni thiru ri akamwira atiriri hatiri kindu gitigaru raini-ini iyo ni mwahuthirire ciothe koguo ndiko approve ino no wageirio ni njamba cikarite haria Keno njira tugeirie minister wa finance na kwina nyamu iretwo tajira wajira kwina mundu mwikaga ma community he kindu ndero gwire atiriri wire he andu makenete nyamu iretwo inua mkulima ndero gwire jaci ya haria Keno ri ni ngenu katwire atiriri uhoro wa smart city ri ona gukoragwo we party ni ya recurrent kana ni ya development kana ni community projects cio wajira smart city ri ona ni party ya development to smart city ri kare ni rami cirekirwo tauni ciothe tauni iria key cia Murang'a twekira rami na riu gwikira rami ri twekira rami irateithia muno tondu biashara andu mena biashara turenda nginya mabengi maya manene makorwo ni maratuika attracted guka kuhingura biashara kuu turekira smart city na riu kona ni ndu woguo ri mabengi moka ri hakuhiri na commercial services yoka hakuhiri noguo mekota kuhe services farmers aitu aria turahe subsidy ya iria aria turahe subsidy ya mango aria turateithiriria na urimi nigetha riri makona kwa kubank mbeca ciao na mbeca ciao ri iria turatuma ri tukatuma through them tariu inua mkulima ri ni mahituka kadi ka cooperative bank kadi iyo niyo mundu atwaraga Agrovet watwara Agrovet ri ukahota ku redeem farm produce farm inputs akone fertilizer akone dawa akone irio ona cia kuria aikone gwa ni cio renda ni ukuhota ku redeem kuhuthira kadi iyo riu kona twakire smart city icio ri kwagira in the rural setups na wona yagira ri ni ukuona arimi aitu nugo meguteithika na nugo na biashara cio so it's a win-win situation waziri ndarigema kwa kurumirira watho ri tondu watho wiho mwega muno wa kuguidia andu ungirumirira watho atire handu ungihitio na hanini no riu gakora agiko kwina kundu kungi county ingire matararumirira watho ri niko kuona niko megwikora na mathina macio tondu taru ni gukora maundu macio ma rigi ukoretwo kiuga rigi national government kana county rigi ikoretwo na mathina macio rigi ni gukora ni hakoretwo na issue ya kwaga transparency taru aiko ni mbeca ici turaheana ri either ni emergency kana ni subsidy kana ni kila kitu no nginya make sure wina system njega piu na record ni wa keep njega piu tondu taru andu acio floods yothe ri acio mara affected acio turaheaga no nginya make sure othe ni matwika na ni masaina kila gothe mundu araheo akone bursaries o make sure wina record njega piu akorwo ni subsidy wina record njega piu na mundu wothe uraheo ni arasaina at record iyo gutire mundu ungiingirio hau atagirwo ni gukorwo ni ara benefit na icio no rugia gukorwo na system icio ri ni ugukora rigi kwina andu angi mararuta wira thirikari-ini mangihota rigi gwikata ku influence rigi makaigiria mundu list-ini na mundu cidagirwo ni gukorwo list-ini riu ku mbeca cikorera uguo no ugikorwo wikini na system ni uku make sure ati gutire mundu kwona kamwanya ga gwikira mundu utagirwo ni gukorwo hau yuhoro wa wandikani mawira guthiaga atia wandikani mawira ni kiuria kiega na njuge kuma tuingira thirikari ni tukoretwo na challenge imwe ni junior andu ingi maratoria mawira andu ingi magandikire haha njogenia ngadina kothi na ngarigo ngumanjiriria ni ingi muno maratoria mawira na ni wega clarify njuge atiriri watho ugite atiriri mbeca iria ciothe turaheo cia county tutiagirire mbeca iria turariha mishara the wage bill ndiagirwo ni gukorwo ikirite 35% no ruria twaingirire thirikari-ini ri twakorire gwiciria thirikari wengi ni andikite andu aingi muno wage bill twamikorire irari ya 45% ya mbeca iria ciothe turaheo 45% na twagirwo ni gukorwo twi 35% riu tukuga atiriri tungirumirira watho wega piu ri ona tungirwo tufuti andu na ni turagio kiuria kiu muno ni auditor general
audit mabuku maitu ri na mathabu maitu ri agatwira atiriri ni mukiritie 35% ni ati amurenda gwika nigetha munyihie na mbeno ya 45% ikuruke nginya tuke 35%. Na iyo tukauga atiriri tutingitikira kufuta andu tondu andu aya neito riu ria tureka ri nigetha tu satisfy requirement ya auditor general ya 35% ri uria tureka ni kuga turaugire atiriri tugeria as much as possible mbeca ici twayaga ri cia own source revenue ri cingihe biu ciingiha biu ri percentage ri ya 45% ri iguka ikurukite na itiko foso gufuta andu acha tutikufuta andu tondu uria mbeca ciraingiha ri na igo taru tona tuheago tukoragwo na 10 billion budget ya 10 billion own source revenue gia batari weka 35% ya 10 billion ri ugakora nita 3.5 billion for example tukiritie na kunene no ruto gia batia revenue yo ri tugia na yuke billion 12 kana billion 13 ri no guo percentage ra 45 iguthie the na yathie the ri igikuruka nginya below 35% ri nitukota kwandika andu na tukauga atiriri ni undu wa challenge yo twina ya kwandikana ri ya percentage yo ri tari revenue itu to ya thirikari ri hindi wege thirikari wege ya previous government ya ri hori to makorire mbeca iria moete milioni 500 umuthi uyu turarikia mwaka June no this financial year turete ku double mbeca icio turete billion imwe mwega mwakorie gukioyo 500 million riu tuna billion imwe mwaka umwe kwa mbeca icio twa double billion ingima na tuguthie tuongereire uguo nginya percentage ino nyihe na ni undu wa gathina kau ga kuremwo ni kwandikana ni undu wa watho ri tukauga atiriri andu aitu tutikumahinyereria na tutikuriganirwo neo our youth tukomana program ile twariri Murang'a Youth Service Murang'a Youth Service ri ni twandikaga andu no ni temporary twamoya ri makaruta wira wa gutheria mataoni maitu mieri iri mieri iri makaruta wira ucio no mweri wa gatatu ri tukamatuma polytechnic makaiga na skills cia welding cia dressmaking cia bakery cia hair dressing nigetha marikia course iyo tukamongerera mundu 15 mundu akahota kwambiriria kawira gake na ituraria na andu aingi partners aingi muno turaria nao nginya KCB ni maretikira guka kunyitana na ithwe nigetha tuone ka portion gaka ka 15,000 ka no tote kuongerera mone mbeca nyingi so ona twari muno kwandikana mawira ri hena route ingi nita internship mundu cikara na ithwe mieri 3 ri arumira matho mothe wega ri na twamuhe startup capital ri mundu cine kwata guthii kwambiriria nona gatako gakinya handu county ciote kwirugamirira mugatiga atirwo na nginya mutireterera allocation ni murata kwikira mbeca nyingi igana gwika maundu manyu do you envision wita mundu thomeire maundu ma watho ri na kiri na rita tugikinya handu county koroti no hote nginya gukombagira iria ingi nema no tukinya hau muno na riu kire tukubatara ni riri counties ni tukubatara na kugia na competition na each other na nigetha riri nginya policy iria tuna cia thirikari ri sika make sure at the counties cia produce mbeca nyingi muno ni cira encourage kuongerera mbeca icio makiria nigetha bia cioneke cia kuruta mawira taru ri twari na commission on revenue allocation matwiraga atiriri taru tura target kwa ya billion 1 no twirago twina capacity ya billion 3 no tuone billion 3 riu turabatara kumenya riri billion ici turahota kuoya ri ciihithite ku ni atia tungika taru automation tweka no gwe example imwe tu automation ya thibitari imwe tu turekire tene iroyaga 70,000 a day umuthi uyu per day iroya million iroya 400,000 kuma 70,000 to 400,000 in one day ni do automation ukona kaundu kanini ka intervention kanini ni gacenjia maundu maingi muno so tungithina mbere gwika maundu macio ri ona billion ici 3 ri kana 4 kana 5 ri no tukinyie ni njuragira siasa hani no hekiria gukuria ria siasa taru president gwa rathiete jawa bururi arathie kundu ta bururi wa America ri na ndege yake rekora tikera uthirie mbeca icio ri no approve aga mbeca ta icio at the national level kana county level ni guthiaga atia
at the county level no ginya ciothe ri either ni travel ginya out of the country utana thie pesa itanauma no ginya sigere ginya we control budget ni we muhe wira ucio ni katiba kuguru mundu atongiuria haha ti waziri wa fedha ni control budget kumenya atiriri approve eno ya mekirwo atia torta ithwe ginya county ona governor agi travel no ginya ciothe requisition yothe igere we control budget na control budget ina power ya ku question kuria atiriri haha murenda kuhuthira mwaga kuhuthira option ino egeneke and so maundu macio control icio ciothe cieho. Thank you muno kama na nwagethio ni mundu witagwo Shirombo Nyeza njirani arerorera Shirombo Nyeza riu ndungiaga kiuria kimwe kwi waziri Professor Kiarie Mwaura. Yes ati mwakorire Murang'a kuyagwo milioni 500 na rumwe bilioni kare kinyo mwekire murahota ku double mbeca icio acio angitote komabure muri matekaga muno kindu twekire ri ni kuruta wira tondu na kwariria andu ni marona atiriri mbeca icio na twoya ri citirora mbeca ici ni cirahe ciana uji mbeca ici ni cirahe smart city mbeca ici ni cirahe na subsidy so andu ni maraciona riu ona mo matahuragira rimwe gatwira atiriri ni turona uria kuria mbeca ici tucireka ona rimwe magatahurira mbeca magatwira atiriri haha hena traders matarari ha license kaidri to madu aku moke moe licenses kuma kuri na ile twathiere tutikohthira githuri tuguthi tukamariria wega muno na makada stad kila tomato mbeca ici ire nigetha tuhote kugura dawa cia thibitari niguo haya undu ucio ngeni uria mureka na pending bills kuri andu ingi muno marutire wira na counties nyonaga magikaya to kwanyu tu Murang'a ta kundu guothe ginya gwatuka no kugia watho ati gutire kuheana wira mutari na mbeca na ugo niguo tweka ru niguo tureka tutiraheana wira tutari na mbeca turoraga pio budget tutigetie ki ngatumenya ni tendere ko tukuheana na tendeo iganire mbeca ini icio no mundu wothe wina pending bill twakorire pending bills ya 2.7 billion tukiforma pending bills committee iki approve payment ya 600 million na out of that 600 million ni tuhithe makiria manuthu na turahope mwaka uyu githira the calendar year by December ona nuthu wengine tukotwareke wa mwisho wa ndaigwa wauga ati mutumagiro mbeca na o mweri milioni 600 no ni ndeciragia atia ati koragwo ciothe bilioni 10 cioka na kiondo ci hamwe cioka o mweri cikoro ciganitio mweri riu na rimwe ni ciragirwo wakora rege kwena mieri 3 tutanyitete na twacererwo guo ri rege wakora ri contractor warutete kawira ni aranegana toruti murihe no eventually ni cikaraga cigoka watho motireti gwika atia mbeca cigicererwo kuma Nairobi mbeca cigicererwo kuma Nairobi ire mweta thirikari ya county ri ha hena suppliers hena contractors hena bills mufatie kuriha mungika atia riu kira twekaga ri iria tutengeragia muno ri cia mishara tondu mishara ri andu mena ciana mena school fees marenda kuriha marenda kuria riu hena fegi turutaga wira nacio fegi magatuhe advance tukahota kuriha mishara no riu contractor ri tutikombaga cia kuriha contractor ni kumariria tumaragiria wega tukamera meterere tu national government wona haragiria mbeca ri tukamashua tukumariha na tumarihaga no mathaa maitu ni mathira waziri na giki gucokia ikanasa tondu mathaa ni mathiru. Is the county open to ideas on how they can create employment? How can I share my ideas? You are doing a great job. Nimwitikagiria andu we are open. Mudo kabisa our numbers are open aigire ofisi yake ndirona hano twikiona na nemo kuigua niguo asante mathaa maitu ni mathira na thank you muno wacoka githĩ ni kuria Murang'a na makiria kuria kwanyu kuri toka gundu-ini asante sana na arutwo aingĩ ndona manjira ni mathomithitie watho kuria University of Nairobi aingĩ arutwo akuno maratwirorera asante tuma na waziri wa maundu megie horo wa kigina kuria kaunti-ini ya Murang'a etagwo Professor Kiarie Mwaura na tukwaragia maundu megie horo wa budget igithondekwo kuria national government na county government maundu mareka twagithoma maundu maingi muno megie nginya uria ugai wa kigina uthiaga na mbere kuria county-ini hono tugutire tafara muthenya umuthi ya Inoro Ruciri tondekia maitho ndiona mwene ronge wa studio ndiona mundu gwitwo Mike Jenga na Ndito ihura makiharia ni tafarira ya kimuri ni tuona naye muthenya wa Ruciri ya tafarira ya Inoro Ruciri rori magukumia kama ni ndatinda guko tondu no ni ndeho aini ikodi koderathie thank you asante.